Riboti cia ruhonge rwa ndari guku bururi-ini niruo KNBS cikionania gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana kia mirimu iria iranyamaria Kenya ni kia murimu wa meciria igicungiririo ni moritu maria mari bururi-ini, mamwe mamo ari kuharagana kwa rĩera ria wonjoria, guthingitha kwa utonga wa bururi kuumana na moruru ma homa njũragani ya corona, kugweta o matare thina uria tambite kuma kuri aciari nginyagia kuri ciana nao makaumukiriria mathukuru-ini. Thukuru-ini wa Shalom Academy, mutarani na murugamiriri wa thukuru Esther Mwangi aratariria kibarua kiritu kia arutani aingĩ aria maragerera makigeria gucokia ciana raini, amu nyingi ciraikara ciumitie na cikonotete magicurania maria marahanika micii-ini yao. Muciĩ ni gukorwo na mathina ta maharo, misunderstanding hari aciari, ni gukorwo na mathina nginya ringi ma feeding, gugakorwo kwina thina wa mbeca muciĩ na mwana uyu akagerera maruo maya silently. Maybe aciari no mamenye kamage kumenya ati mwana uyu aragerera mathina maya, na riria moka guku cukuru ni tugeragia first ku find out niki kiratuma mwana age gukorwo ari comfortable kirathi. Uramba tukaria na mwana na tungiona ni undu kubatara muciari tugeta muciari, na aciari ni mokaga na tugaikara thi na tukahota guteithia mwana. Turoraga uhoro wa concentration in class ugithomithia, na ringi riria twagia na kigeranio performance ya mwana ni gukwira. Na kwa thukuru-ini wa ndima kanini mathira, Director Lincoln Njogu arauga kaingi na kaingi thina uyu uratumbuka riria mwana agerio mahenya-ini makuguthukania na mitaratara wa mathomo kana kurikia syllabus, undu uria mararemwo ni gwitiria na uguo magabatara uteithio wa naihenya. Ndima kanini academy ni tugoete kugania ciana citu into families, muno boda ciara mekuo tukamagaira families ciana arutani akonta ciana ta 5 ikaheo mwarimu umwe. Mwana umwe in case ni aga ku report to muthi tutikaga initiative ithu twita cukuru kwa ikisha ni twamahurira na kungihoteka tugathi nginya muciĩ nigetha tumenye niki kingikorwo kiragiririe mwana ucio gukorwo agikinya. Na ciari kuma hindi ya covid hindi ya tamu cianyihirio, no nyende kuga ciana icio ciena challenges nyingi tondu the syllabus ni rakavo ihinda within a very short time na syllabus ni nene, koguo mwana nake ena pressure nene muno. Mamwe ma maumirira ma thina uyu wa meciria kuri arutwo ni kuhinda thi mahinda kwa mahinda mathomo-ini mao, anyiti itemi aya makendekithia njira cia mwanya cia kurehe hamwe aciari na ciana ciao makagia na ihinda ria gutarwo me hamwe, ciambikwo na cikinyanirio mathukuru-ini mothe guku bururi-ini niguo kuhonokia maria mangikorwo marimo mathina micii-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.